Aikari a matũra ma Kamangu na Ndeiya marĩ na mwĩhoko wa kũnyotokana kwao nĩ thabarĩ cia gwetha maaĩ matheru thutha wa thirikari ya kaunti ya Kiambu kũmeciria na kũrugũria tabarĩra ya ũtambia wa maaĩ. Tabarĩra ĩno ĩrugũrĩtio itũra-inĩ rĩa Kamangu kaunti-inĩ nini ya Kikuyu ĩkĩhũthĩra mũigana wa ciringi mirioni 26. Nĩndĩraragĩra nĩ kwaga maaĩ tondũ ndihota gũkua mũtũngi. Ngĩhota gũkua maaĩ naku kũrĩma nĩ ndĩraithĩria na niĩ kuma gũciarwo gwakwa nginya ũmũthĩ ũyũ. Ũmũthĩ nĩguo ndona maaĩ gwitũ mũciĩ maitĩkĩte. Niĩ ndirona maaĩ gwitũ. No nĩ tũgiĩka mũno tũgĩkorwo na maaĩ tondũ kuona maaĩ no kũrĩa wĩna ndigiri na ndigiri gũthiĩ rũĩ o mũthenya mũgima gwĩgagĩtuka. Koguo mũthenya wa maaĩ nĩ wa maaĩ. Akĩrugũria tabarĩra ĩno, gavana wa kaunti ya Kiambu James Nyoro augĩte thirikari yake nĩ yũĩ ũritũ ũrĩa aikari a matũra ma Ndeiya makoretwo makĩgerera nĩ ũndũ wa wagi wa maaĩ. Akĩongerera atĩ tabarĩra ĩno yũkĩte kũng'ethanĩra na ũnyihu wa maaĩ na ĩrĩa nĩ ya mbere harĩ ingĩ iria cirathagathagwo. Twĩna confidence atĩ ti makiumia kĩmwe na njeri nĩ oĩ ũguo. Maaĩ ma mena team ĩrĩa ĩrĩ maroraga. Maaĩ ma mena meters ĩrĩa ĩrĩroraga mita maaĩ mahũrwo harĩa Gĩkũyũ na makinya haha nĩ maigana matarakinya nĩ megũthiĩ mamonitetwo wega. Maaĩ maya mekũgucio kuma ithima-inĩ cia Ũndirĩ na rĩu iria ica ikuhĩ cionekanĩte gũkorwo na maaĩ maingĩ. Nakuo rĩu gũkũ nĩ twekĩrĩte kilomita 10 cia mĩberethi na tũkwamba gwĩkĩra maaĩ mĩberethi-inĩ ĩyo na ĩrĩa yarĩ kuo mbere nĩgetha tũcoke tuone kũndũ kũrĩa maaĩ matarakinya. Aikari a matũra maya makoretwo makĩhoka mbura nĩguo kuona maaĩ na rĩrĩa kĩmera kĩa mbura gĩacererwo makarika ũgũri-inĩ wa maaĩ ma mahũthĩro gũkũ mĩgũnda ĩgĩtigwo na ũmũ ũtarĩ na umithio. Ndakena mũno ndona inyuĩ ciana ciakwa tondũ nĩ mwandehera maaĩ na mwandehera gwakwa nyũmba tondũ ndenda gũkoma ngũkoma haha marĩ ndagĩka ĩno ndĩthambe njige nguo thĩ ona tiga mũhĩrĩga igoro rĩu mũkĩonaga o rĩu gũkena. Ĩno nĩ ĩmwe ya tabarĩra ingĩ nyingĩ iria thirikari ĩno ĩranĩire kwambĩka mĩena ya Ndeiya. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Rose Wangui.